Ni atwarithia a nduthi kuma tauni-ini ya Kagumo Kirinyaga ya gatagati makihithukira ceceni ya borithi ya Kiamaciri mwena wa Mwea gukumithia ciiko cia wikinaĩ wa nduthi uria ukoretwo wĩingĩhĩte mwena uyu. Matongoretio ni muikari giti wao Patrick Gatimo, atwarithia aya ni macakaĩte kugereka kwa uici wa nduthi. Kuma mweri wa 11 bikibiki ni ikoretwo ikĩiywo rĩti ya igũrũ mũno na ni ikoretwo ikiũra na igathie. No ni ndĩrenda kuga muthenya last week kana kiumia githiru twari itura ria Mwea kuria Nguruvani na tukinyita bikibiki ĩmwe ĩiye tukangaita. Atwarithia aya ni mokireire maabitha borithi aria maugite matikoretwo magitacukia makinya mothe hari ciiko ici magikwira ona amwe ni makoretwo makinyitana na ekinaĩ aya. Gwa kahinda gaka bikibiki ira ciyĩtwo ni bikibiki 15 na moko-ini makwa ndina rogo buku 8 iria duplicate ara ene maretete na ara mataretete maroku no mekurete tondu mundu ariguora kurathi akarete no ciothe ni koretwo ire reported thiini wa station citu. Kuma ceceni-ini ya Kiamaciri merekera nginya tauni-ini ya Wang'uru gwetha nduthi ciao iria ikoretwo ikĩiywo, makiuga makiria ya atwarithia 15 ni matunyĩtwo nduthi ciao. Philip Wachira akiuga nduthi ici no nginya macione na maneane kwĩrwo kũrĩ maabitha borithi. Mĩito mothe tũcerie kibikibi cia andũ acio mĩiyĩtwo kana toguo na tũgũtigĩrĩra twacinyita ciothe no twĩtane o kaũndũ o kau o mwakiuga kamwe. Wewe ũrĩa bikibiki thiini wa Kirinyaga ũrĩa bikibiki Kagumo ũgĩciria nĩ kamũtĩ ũrageria gũikia ndia, nĩ ndĩrenda gũkũririkania ririkana mĩkanda ĩrokuo na mĩtĩte munyũkĩte. Riu mehĩtĩte kuoya watho moko-inĩ mao wona ekwĩrwo aya maga gũikio ngono. Nĩngwenda gũkwĩra woratua wĩtuĩte karĩa nĩme mũthenya waku nĩ ũgũkinya na bandu baria tũngĩkũiga wega ona borithi gĩtwĩraga tũnyite mũndũ ũcio na tũmũige wega ikinye. Ndĩreciria bandu baria rĩu tũngĩkũiga wega nĩ mũgũnda nĩgetha ũiganĩre kuo no ũtige kũgiaga andũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kiamaciri Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.